mwike maundu maria mangi mothe mogwika nyokabi no mwaka wa 2027 mugatukora guku goria kiuria kimwetu mena ao meyumbeire egega gukira cio methini wa mbunge kana magacagura o ange mahana o tacio mathie meke maundu ta mau tondu ria watuika gwi kindu getagwo system kuria witu taru ria twaingira kwa Inooro ni kuri mawatho na mitaratara no nginya mahuthike kwi maundu itangioka goko kuga Neguo, true or false? Yes. Ni todo system ni ranjira nyoka bindu kae gukira haha. Ria watonya kuria bunge wakora maundu maria makoragwo magithie kuo na mbere ri. Na ningi ria maratuika ni maratinda magitia misa. Ni twamonirie no nginya metie nigetha magoka mature matuheaga kibao na 50. Tona ithu twatuikire njara ruhi tuturaga tuturagio ni ciringi icio igana kana meri. Andu aria ndirano haha kirire bi maraugire atiriri. Thina munene wa ungumania bururi uyu ri ona tio thina munene wa ungumania bururi uyu ni ithwe muingi tondu ni ithwe twetagia besha ithwe twetaga atongoria cio harambe nao makingira ri mundu akamba he kindu gitagwo atiriri andora mathomire ni ndekire business high school andora mekaga business togaga atiriri he kindu gitagwo ROI return on investment ati ni gucokia besha iria waigirira waigirira ciringi 10 haha ri no nginya irecoka na itirecoka ci 10 ni no nginya ikorwo ci 10 na cigana cia kwa irecoka ci igana cia mubunge icoka ci igana riu ri twaya gwikora handu horu muno makiria tugigathurana mwaka wa 2027 na marakara tugigathurana 2027 na mwe wigwi kana emotions tugigathurana 2027 tukiuga atiriri ng'ania ni arite kuigana riu ni hinda ria nyoka bikuria ithwe muingiria twatuika ni tuona mundu ukoretwo atongoretie nake hokeka kuria matura-ini na ni muthomu na ni aramenyeka ati utimungumania ithwe no tumuhe kanya kana tukwenda mundu roroka akirumanaga ena mapesa kiumaga iguru na ndege ikagwa agacoka riria gwatuika ni kuraura agoka akoka na meri yake agakira rũĩ-inĩ muri okou ithwe twendaga showbiz ithwe twendaga mundu urahota kwaria ithwe tukwenda mundu urarumana mundu urathia agakoma bara akioyaga maguru iguru akiuga gore kuruta nguo athie njaga uri acio nio muingi wendaga nyaigana atumio na atongoria manauga ng'ania hotana ngathie njaga nie ni ngeka cause you see ni twagire leadership quality ya mutongoria kuri ati uguka arugame auge ni twauga bunge ndiguthie na mbere angikorwo nginya riu ndiraruta wira reke tuthererwo ati marigitari aitu ni mekuiga mirothi iniro imagine national hospital ya gikiro kia thibitari wa rifaro ati no tutuike ati abunge matiri maikara thi ugo makauga Mr President ithiru tukuga atiriri tuguthio turaugire ke tutige gukuithagia president ewika ndari atha bururi uyu we wacagurire atongoria tandatu kuria ni wacagurire kumore we haria kianda POMCA wa gwaku ni wacagurire mubunge ni wacagurire mutumia mubunge ni wacagurire senator ni wacagurire governor na no wagicagurire president koguo rira turathie tukiugaga kwina maundu maingi muno ithe ndauga ira maraugire ati ona devolution ni kogwerago ni president uramegoithia ni kuratuika ni senators maramegoithia ni tondu na ithu twathire tugi concentrate kana twathire tukiiga meciria maitu tukimurika meciria maitu kuri thirikari nene tukirigana na thirikari icio cia county uguo ni maheagwo besha gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana ni thirikari nene gatigwo gicunjĩ kĩa 85 magacoka makarogota besha iria citugaga cia own source revenue no uguo niguo gũikarĩte ĩndĩ ithuĩ twĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta angĩkorwo andu aria turenda magatuthurira andu ni muingi uria urakarite ni thaa kana ni Inooro shesheni hakuhe nawe.